Bano aleta kwa ube na ube kanyama aigwa agweta ginya kikosi kandi naigwa kikosi naigwa kikosi ero ube tikolo wali kila banga club banger. One of club bangers. I'm telling you. Arikana telemedia area itakuwa Mr. Bones. Mr. Bones. Wa Kivuki land. Ni ndio wa Kisuka. Kigwara. Lady. Aduli. Aduli. Aikaraga o ha twitaga kire utana kinya kia bueta wate kirigiti hau turite ucemania na kuhandwa na hau hetagwo tonda cikakijati ni kirigite kuigua tukeria horo ucio wa thenema ya Mr. Bones ringi no makorwo matame na ingi ni mamiui tondu he hindi yari the talk of the town etago acclaimed their acclaim yes ne ale iguru ne ale ya utonete ori ndoreze ne ma Mr. Bones 1 na Mr. Bones 2 ni na Mr. Bones agweta kuma ndege iguru athie kuri one muruthi akihura githukiarera muruthi ukiura Nero ali gara telemeo. Yes. Giya isoka kioro na kitu kio na gikura. Nero kuona. Yes. Mathaka nyamu no itago Kisuka ri. Kigwara ri. Kisuka kibura. Kigwara ri. Ndoe ne kahiga maiga gathi. Magacoka magathiurukia muti. Yes. Ukariga kanyamu ka. Ukariga kahiga kau. Ne golf ya ihinda riu ajira gathiriri muthuri ucio endire kuragwo ni ithe mena brother yake no mama agikurire just the other day no kure turameta athuri no agikurite akiona gathenemeo ajira gakajira atiriri kwao ni mari nginya na watchman manyita mari na watchman that time yes hau egwo area akirigita hau roete na ria baina hau bena nginya watchman kwao yes na watchman yokaga na thibo nduguona riu hindi no ya Kisuka kiiguru ri gwara ri ndirigite kuigua tukiaria orocio ri ajiri menda kuragwo ni baba wao baba wao na Mercedes hizi ari cinguru iko koro KX kedo ni mama makari macio makari macio ari na kimwe yes takeu matia githakire Kisuka kigwara mena bura wakigotha Mercedes na ndio pale koguo baba wa nyumba ane ona gicicio kia ngari uteka ni giakua mundu ucio ni aguthite athiriri ai majiri mai ukaiga kaigani ni mati innocently yes ole ciana ciekaga matiari ati na uru mundu uri onaga riu TV ni uri riu mone maregetie kuona Kisuka kigwara ngagitu riu kuona magera na atiriri na tondu soja ni atigaga thimbo hao ka kwa hwaini ri oya nyamu ketwethe kahiga yes the practice tuigirire handu wena wari ura mukuru yes akigirira wea kutharira akaguthire ri okire kagitugite ati ngeti ni gathiete akimiro barabara yes nditigo gikena na gwetha kangi ni amenya uguthaka ni arangimenya guthaka hindi ngari ya ithe kirite hau yetereire kuona uria mareka Mercedes ni iria ciari cia tene KSV macio maitire KSV 001 yes ndo kuona Mercedes macio kana wako ati ni 002 ngari tari na namba ithatu cia korwo kana cia namba cigana ni ithathatu ciari na namba ithatu ithire wiko na mugwanja ina namba 6 ngari ya heshima hauja akamuthe nyumba anu ame hindo gutiagire ginya alamu ngari ndina alamu ati ni kurira irakiriria kigutagire na alamu indi yo na Kisuka kigwara ni ndi gikire iguru yes ndindo kuona baba ore aimire nyumba ni kuigua gicicio gigiiteka kyo kya murutire na imagine icio cia hinda riu cia ngari icio kyo murutire nyumba brother yake munini nake akiwa ni maitan aigire ni maitan yes Kisuka kibura akigira kaigagiriro akainagirwo ni ego ciate amehurire ta ngovu
Amuria tako. Karo boka wewe kaigwa gatisho ka kuma mutu. Atikima mutu. Oyo ngithige thai sipai. Ogera weekend ya nguri uhurikite biuri. O jimumio. Era nene me waita ko Mr Bones. Alo aba kizuka. We abageria. Ole at the prince. Wana mutheri ukoragwo wiaku. Wala mudura arathambira na kiria. Arathambira citha gwa nyamũ icio. Nguo. Na itiramuria. Yes. Aingirania nacio na gũkũ thĩ akaumirania nacio. Kimenye. Hai. Kegwire. Muthuri ajiria kinyatiriri. Ake nĩ maitha muthuri ro nĩ mwanake. Aja akanjĩra baba wao nĩ angĩamoragire. Rĩu tiga ũrĩa atĩ kwĩragwo atĩ kũhũrwo. Na hĩndĩ ĩyo tondũ marahũrwo ũguo rĩ. Uyo mukuru ri ena kindu miaka 9 hau ugu uyo munini ri oraga gicicio ri kindu miaka 5 na baba wa mahurie bara ya mundu mugima yes no igwaga bara ya mundu mugima no gicicio kia ngari hingo yo utuika ati mwana ni oraga gicicio na guthaka nyamu icio ri ona matia kiria tongu muno baba ucio nake kiri fa mundu muru yes urake ura mwana ni kioragite ngari ukigwiciria ni nyumba cigana itari ngari tondu hingo ni micie minini muno yari na ngari yo kwanja Mercedes urari oro wa Mercedes this not just any other car ngari kabu ciari chef na tukari tukitweta kwa Tanzania ka 100 tuni tu twari kou na tuvikabu turi tu twari kou riu turari oro wa Mercedes na ijima kuma Dubai gutiare ngari cia Dubai asa kwa thoko yale ya kugura kuma he mundu original imbite DT Dobi yes kwezi aguragwo na mostly giaguria kwi muzungu exactly amegura kwi muzungu yes na maguru mekiritwo kapu hiro utiari maguru ma chrome asa kagero kanyamuka kapu hiro ina kire ya Mercedes rogo ya Mercedes rasa initake ugacoka ukahura nyamu yo ati ni golf gukuhuraga ya kizuka yes ukoraga kiria ukoraga windscreen yes kama itade abanyu akauma bauriwa mambo awakiura tikora gwo gwera gokura mauriwo nyina the following day yes akahamberigo akigana urenda kunjuragira ciana ndaririe ndiwe ciona nere ciana irauru mauriwo mageringe githia ogetiwa no agua ati ugura riki na miaka 9 nduraigua rukia ruo riu nduraigua na miaka 9 hari igua ati mundu ahuruirwo kia riu ni atigire kuigua ruo no uti handu ataraigua ruo riu na mauro mena brother yake mauro mena brother yake yes ndio ciana ni irarumagio ndio iraira maundu maingi ndio ona cia mwakiohanagio na mikwa nigetha mugutikagio ngiura tondu riu mahota kura na baba nyunda ihenya riu ucia ni kumahingira mahingirire na akihingira nao kana ja baba jokirie murango na gikira gacui undu nyina takingira maundu magikira mukauro mugakira mukaringika mwanya tena simba alute kiimba ko ndio ora na miaka 5 ara bara ya mundu mugima yes kuhurwo bara ya githigithanio iretho ya githigithanio ati ndena formula timotete kana musivi kana irato kana tari acha ni haria wakorererwo kari mari ajira mari garingirwo niguite tukiario cekija nditha kuigua ro athene meo we aturia twendi turagwo ni my father eria morago urikaringe twana kaigua wega ngoria thuri mararwaga hindi yo we kwaja ngoro munene nene we munene nene yes akuhuraga ngudi wacoka thukuru na baba wanyu akora ngudi ya githuri andå marä kå hingo no magiagire gwä kå guo aciana ici ciarä gå kä hå ra mwana å guo rä gå angä hora ambulance kwari må ndå ciarä njå ru må no mwarimå aragia hana nä headmaster må bangä te raini å gå kuma wanu må bangä te gå nginya 8 nä yo yakoragwo thutha
mwarimu akanirira ri Friday ndwe ni mwacoka muthie riu kire muramenya ni rucini yes etagwo parade kana assembly ara mathiite na mbere muno mamitaga assembly nda gukireta gi mwarimu araria na githungu hau aria na githungu ukaga kimundu kaiga atirira kugeta gateini atutigithia mai atutigithia mai ni macio mangue bas ukamenyeka nä må ndå wa kä rathi kä rä kå ndwä na kå na arutani kaingä marå na gå kå thutha inyuä mwä rä rä we wä bangä te raini harä a wä starande waigua kaå ndå kau rä u na kå atå tigithia maäni macio makue gå korio nå å gatuä ka nä andå a kä 7 å kaigua nä class 8 nä yo yaria gå koranio nå makarega kuga matikwaria andå ä kä ragiria marie tondå mauga nå rä no ekå moraga å rä a å kuga no ekå ra rä u ciahotagwo nä ithe agetä rwo äni wakora må ndå aragårwo nä baba wa må nini na baba wa må kå rå ti staff room airoga akahårwo na agaitwo akwä gå kua makamå rekia acoka thukuru akewathi ogera må ciari egogera må ciari rä baba ao na baba ao må nini magoka atwarwo staff room kana kå rä a kä rä a kwa ofisi ya deputy kana headmaster magetia iboko arĩo akamwarũka magetia iboko arĩo ngä ciana cia rä kaä ciagäciäte tondå å takäaga mwana o mwaka mwana å ratwarwo approved kå rä a wa må må no rä u tå mingiriti tå rä a gå kä raga rå cini å kona tå rå gamä te bara 6 in the morning rä kau no å hå re na tere kå rathomaga thuri må ndå irakoragwo ciä nene tarä u må thoni akä rä hingo akä rä 7 ici ä no rä u aigua igana akä rä 7 na kä rä guo twathomaga ithuä kwä arimå mangä ramå roro makona gaka gagä kinya ithiga gå korwo gekega kwaä no aganu å rarä kuo ithibå kä rarä ho må irä kä ingä ra form 1 agä koragwo arä må tumia må nene biå rä u acio rä u mbareo rä athuri acio mararä hau rä nä å kahå rwo gekuithia tondå atirä å ndå ngä ababayo nä arakwä tiga gwä kuithia agå kinya magå rå wahå rwo å rä re agakå hå ra rä u nä kå rä ra nä kahå rwo nä å ndå wa kå rä ra ngahå rwo mbaro tarä wona rä u kwä andå maiguaga thenema teo ta gathuri kau rika rä a njathi wa iria ndiendaga kå igua å ro wa thenema ä yo ä yo nä ngä atå mire tå ragå twä na my brother kwanja gwa kicuka mwä rä å mwoire thimbo ya å rä a thimbo ya Osman nä o må rahå ra mahiga nayo makä garia tandå angä korwo marä nginya na Osman acio marä nginya na Osman andå maikaikarä te wega itoka kä rä arä nä ndege yao rä nä yacokire thä na ihenya tondå rä u ona matä bataire gå korwo kå ndå må ronana aca nä gå ndege yacokire thä na ihenya nä yombå kä te na yombå rä two nä ithe nä amä å mbå rä te o nä o mamä gå ithirie o mamä cokirie thä haraka ĩmwe gĩikara ũguo angä korwo we wagä thiaga cukuru primary rĩu må ndå ekå ria atä nä å kå rä a ngå rå ya rinkaci ngweterere abataire gå korwo kareni agå ria kana nä å kå rä a ngå rå akä ona pikoko ciake kå pikoko ä rä arä na Mercedes atä kå rä a ngå rå ngä kinya arä a ngå rå kä rigiti wagå ria kana nä å kå gera hau aumä ra nä amaigä ire kwarä nginya Osman na marä nginya na Osman na ngari må themba wa Mercedes ĩyo moragä te gä cicio na nä rä u ngari ä yo yarä kia gå kua gä cicio straight ndithi ndåmbi tondå ntie kå ndå kå ngä å ngä kä ona na wä ndä nä getä rio gå ikara mä eri ä tatå wä ragwo atä kä roka na meri hä ndä o baba wanyu arathiä rä u na skuta nä arä skuta ä rä a må ndå igaga magå rå ha gatagatä å ndio mwena å tangä cukä ra na nä må mä iguaga gä å ka wainä nä må menyaga nä thoguo oroka
Mulimo. Ekikira ni umenya ni arugama. Gathuri wanjirite kombanite. Mulima. Gora kombanite mulimo uria. Nginya amenyaga. Akamenya uteregira kwa mutumia uria urakwiriire. Kwa mutumia uria urakwiriire. Magwa nduthi yakira. Esa kama tuba idare mwendo Kaigwa ni aruruma. Kamenya. Ndio mali atogue, no mucici wari kinya na skuta. Na wali na Mercedes. Na kwale na Osman wari kinya na rugu. Hau gitine. Tondu tene Osman tene makona mabanga. Exactly. Mabanga wa kawaida. Cia kona rugu. Kona rugu. Ali akeirwo handu. Koguo baba oni amagere ni ambukitie ndege yao. No ri ure. Kwiciria bare amwe mahurirwo ri. Ni acokire ngimathitha uru muno. Oro nginya ogekuithia. Na no menya ti muingi urakuhura. Baba ni mundu guciarite. Narakuhurira muci gutie kundu ngimujuka. Nduri kundu ngimuga. Ukamuka uro bara mamu anyu akora. Yes. Agathie. Agacoka kwao. Mukamugira. Getha thitange baba wanyu. Ahurire ciana arenda kunjuragira ciana. Aramahurire ndagika 45 nani stop. Ndagika 45 nani stop. Akigia mwanya akiuga mbu andu magoka magorere kindi bagokera ne baba wanyu ni ahurire ciana muno. Ahurire ciana biu. Na no amenya ici ciari gucikunyaga. Kumukunya tu akarira. Thutha wa wiki ngima mugacemania nake wiciragia horo no wathire akarira. Ukamuri nini ulinichapa thutha wa wiki kumukunya mukunyire tu nini ndo kaundu ekite no gazia ni mwacokia ndugu. After a whole week. Yes. Niguo ningi muracemania. Kona ambia kurira. Ukamuria niki? Ulinichapa. Ulinichapa hapa. Akambia kurira. Na matire mundu materaga. Aca. Mamu cereta guthuka mutwe. Nginya rimba ciukite. Riu agikiuga. Kaiwa ikira neighbor hau. Ti dadi si mzuri. Neighbor kirera. Kwa nini? Alinichapa. Kwa nini ulikuwa umefanya nini? Hakuna. Kiola gitengirathi. Atire. Kazoka ikagiriro ciongi. Sio mimi. Ni nani? Ni Dialivuja. Dialivuja. Kagatikio. Mucene gucana na ka tingekira. Kiko guari. Ida rirari hori. Gutirari kwega we. Discipline ra instira gona njere ria agirire. Mathuri marari na hasira. Ndiramenya kuria riu ithiete. Wale maari na hasira. Maundu maya mokire riu mungihutia mwana oguo ri. Acoka riu ningi mahinda marari ho ningi gutweka ningiro gwikarirwo ni yua matha. Yes. Na hindi ria ruteire wega. Aba akuria. Ndagwetereire. Acoka gaikia murangi riko. Nigetha ugie na tensile strength. Tuwona wako uthoge kuja no gacoka uria uma. Wako guthoga kaigua tari guthiururuka. Na no era gothi ugatue mutu wa gukuhuraga. Na mutu ucio mamu anyu ukona akiwikia riko na akawikira cumbi tari irio mukuria. Nigetha tu wa guthura na kwe. Mamu anyu arawikira cumbi. Cukuru wageragwo mundu oke na muti wa kumuhura atagathie kaigwo staff room kana mukungugu uria ungi nake ungithera murangi ukahurwo na murangi ucio gukite naguo ukahurwo na murangi ucio yo friend akahurwo na kamukungugu kau gaku ndio agoka na rutungu ona tike boko ciana cia githukaga nginya kaigua ni ciratorwo guthomera approved mwana ageretio nginya itura akagerio nginya ni sabu cibu nake hindi yo raigua ucio riu raigua riu atora approved ri akorwo kwenda makuhia nasi ari magira makona riu no turagire oigua nyina akiuga ati ai nie mwangi wako nake makitie riu ucio ndaiguaga arahurirwo furaha inya haha ni ithe araikia kiugo na tamaka ndangeigua ona citaraiguaga ruo aitorani aga tumutware approved ndio furaha inya baba akamurugura ukija aigua ni marua mandikagwo ngane sabu cibo na ciari na thukuru nigetha amukirwo kuria approved amukirwo ku ukirwo ahurite cibo na primary ahurite cibo etoro
kadure na marakara mzee lining arakora na yukerega na nyuki hakuna matata. Asante. Na nyuki hamna matata pale. Asante sana. Na by the way hekada tarika na ido mzee lining ya gweta ukora na nyuki arega gutire na matata. Tarika na he mundu erigete kugana kwari na matata hindi imwe. Okunya na nyuki yo. Ni. Ora wonaga wakorwa ati mwina mwiritu wendete na wagakoraga ati akiri thukuru ici cietagwo college ndu aciona na we mwanake wakiro kaiga ati kaire tugakabona karikia thukuru ri kaka niko ngatua ki mutumia ngatua my wife yes ni kogo gaikara muri o mukiendanaga of course wendo kurugira no aicoka maundu maikara wega uciandikitwo na nyukie niguo andikitwo kogo hindi amwiritu arikirie college ri na githe ndaguyuka na guku nigetha riu akambia kumenya uria line ikioyagwo ona horo wa wira tiguo haha gatagati-ini ka line ikioyagwo ri ndui ari ukwao na na maundu maingi riu to kuria ndarakiria kwao mucie agikagia ma application na ndari nundu munene areka ni agiambia gumia nda mutu muiretu ndoya mucie kumianda ne kugatinda yakana acha kwikira kupak ugakembia konora kupak fat ale frati tame leo horo amathomo no athira muciri wetereire kwetha ni wira aretha koguo riu kuu no kuria kuu ndui no kuria na korwo makorije maica ma college matigiko mari very pleasant. I'm telling you no meri we guku guku andu in village na ndai no ndu munene areka ndai na maundu macio maingi nitiakira agacoka nyumba akaruma na kurura na guthie kwa boyfriend yake na nyukie ndu kuona leu na ngikambia gugikira the weight na ngikambia kupack fat na ngikambia gutwika ruta ta mundu riu wetiari ugetua mutumia ta ukaingira kaingi ningi ndugenda mundu ukirutira wira munene wa gutwira nenda ya moyureti mundu ngata kumoya mutungi wina mai kana mai maya tuigagira nyumba ma kunyua mundu wena aigerere nyamu-ini iyo mundu wena higo nyitero amunye kwata kunyita ndiro kuona bata kuria na nyukieri kada regire kiona atiriri riu ri uyu ari gitinda gokuria gicagire kiareka na kuu ni akata gikara guku na gutukewira araruta na kuu wanyita tena irareka araruta akuje kaya pana nipikia alafu ana nifulia na tunaishi ugo no ugo ni wega aitaka ile tu magicoka agitanyina na ithe magithie kuhanda ithigi akihanda ithigi akiambata na mundu ithita ambata nake na nyuki rithu akimwira atiri na riu ri even on thodi no ndireka ri I am doing much na thodi na mundu maigi ndireka why don't I shed some of this fat ndiraigua ndi muritu muno ndenda guthie gym uni enroll ndihire gym ndenda kuona nikambia guthie gym kadona ni kada njega ikarihira na swimming na swimming takina iraruta na matire na mwana koguo mwana wake no mwana akandano ni kairitu gaka ale kanorue gira kendo kana 73 hau uguo 73 karathiete kanoru atari kana ri gathie riu kiria 73 ni gathie nako gathie ri gathie gym kambiriria gwikatia ugeitaigecendio fat ni mweri wa mbere ona ni karusi wa keri ni karusi wa gatatu ni karusi gathiete oguo gathie karusite by the way mweri wa mugwanja akarora oguo hindi imwe akiona kena nyamu ici ikoragwo guku cia mundurume ikoragwo cigaite na tucoka na tucoka nona jimbo iyo yone atumire matigane tondu riu ningi nawe ri ndugituika ati we abu yaku ni imwe
no we na idhala tu yes mutumia wewe na gatagacomo kete oguo nitiguo yes na ngake ega ete oguo ta o manyara kwega yes akamwera tatiga no horoyo wa Jim rĩu tome tũcire horo wake horo wa mwana ĩni okana mũreka renda gũtone yes kwanza wacha tutone tutone aeterera amwĩra rĩu arega rĩu kũrĩ ha Jim tondũ ũrĩa ndakĩrĩ wĩra ĩni karakara gacoka Mũrang'a yes matigana ajaru ilatigana alwati azoka ni gazamani yanako kela bad yega noru azoika netiareke gazogia ni gazogia Tony Agazokia ni kati kakara Tony de kera kaumeta Mũrang'a kana ikoroka ire basi ajithiri kujitha tokoria moigi akiagera muno ri moigi akiagera muno nawe hano uguo weri netuga ne bia cia gwararia ojo tiko tiko kwenda kwendete eka undu aguo kamugwaniririe kidogo ndingi yes timurano ati we ena gacepu kariako oguo na maguru maria makoragwo na tutende turia wega ndino guana yes gakamure kara kire kagakuo kego oguo akagwa guo ogacoka ko hano we na we turagio ni t-shirt cia kugwa nitugaga tutiaga kuga moikine indo cia mundu yarahe mwago gukwanire komuthira mwago gukwaniriria yes netiguo ndagituka atende mura wewe na gitari na kareke kona ta irita inyoguo kagona ta irita tondu ukire akoragwo ku tondu no bata yuko ikurugira nigere Jim ciana kuicithira ni mahiga atiriri kaimwira uria roka kuria karo waku ya mahiga kana arenda gutuika etagwa ndanya moicia nyona amenyite ndiko makionania maso no zitago kiretago akaliftaria gando hebo icha gando koguo koyo guo kona ge koguo kiendio oguo na nyoto koina kaina oguo amoka guo na nyoa areka gatue kiocio kana heka gegete ya ngega tuike ki ale mwahitania tena wamutigithia Jim na wenu warare haga so what it is written in the Bible she's supposed to be submissive yes wamwira atiriri na abu isire ndiracienda isire toko sinina na ihu katori na nyambo isina nakana ningi arathi Jim atare na kana gwika atia ati abite kumwira na gutona gusheda uracendi utagire tunane weka mostri atumia magega fati nyinge kundu mathage kuheria no makwire ati ona hindo niguo kuhota gwika ati kunyia kugia na ihu na ihenya ate maguta ndari undu atange kwira wena tondu ni artistire okwika atia gitio murihire ate maguta bane orona njigare kirato majage Jaya kugia ihu. Oe kwea ni ogu. Ai. Oe kwea ogu. Atagite asoka ge ninge mutigo etora Jim Muno no agakiruta wira. Nigere there is one thing. Yes. Okoro we na atake tuge ona ndukire na ndeo nene. Da kuona ni flat. Yes. Na dire na abs. Werari aniki. Yes. Mutigarogo mwe flat re ugo mwe flat. Nige no thuire kindu kiega. Kinoru. Kinoru gyo tikiega Muthuri. No thuire. Kaya mukega kega na tirio ugo. Kalaudi. No re modo abereria kuma 72. Ugo ya 56. Yes. Nena toshoka. Ala imechoka cia gwika atia na ndari mwana umucoke mware hana iguru ate ikuruke ucio mwana kiona ake ni ageretie muno ati ni acoka wa ngige mundu umuhikie ucoke immediate wa muhikie murihere Jim ucio mwana mukora maithikiri iguru akenyonyera ni anyonyera te ogu agikago akeheo instruction ni instructor ni agacoka gathie nyamu cietagwo aerobics karugaruga kou uguo yes mekereirwo nyimbo iria cietagwo agandui ni cio ekereirwo hau
hindo agacoka kaima wathi guthambira agacoka agoka we nawe uragerio ro kwa Central Bank ona biso kwa mundu wa IT urenda gwitwa MP Kenya Ere hage musara. Ere musara. Yes. And what is she doing? Arathie gym. Kwanza uhikia mohikani ogwa thiete gym gwika atia. We ndu wahikanirie tene. Indi atumia marathikagiriria thuri. Riu tha cithi kwega. Ona mutumia ona raisi arathie gym gwika atia. Raisi kwega. Gethembia. Raisi kwega. Ni arakwira kama uniwezi basi just leave me alone. Kuna watu wananikufia. Hata hiyo gym hata siwezi uliza wao ndio itakuwa kwa hao. Ndani hata sikulipa huko. Aga kwagira gitio. Ngamuoya na nie ndira nyina mburu akambia kuheaga gitio. Ndenda kwina ngomero rura. Na niye ndezigo wewe zigo ndamuhikia na ndiraruta wira wa IT kala ngadeketwo bengi-ini handu akwira we arenda guthie gym na akwira ukondu ukotana nake ri hena ingi muno maramwenda mamunyoteire na mangimuhota yes na ni maramwenda niwo maregaga ni tondu waku okiuga atiriri andu wa gatundu ri aithuru githie yes na thina wakwa ri yes ari onjira okoro ti oguo ri kega kwita riki itare mutumia na ndikwamba ona gwethongere Kenya benje the mbia ri ogecoka kuigua ogo social media okaigua Simon aranyititwo ni mugame na muhiki na ndi ahure mbica ukona ni muhiki uria waku ukarigwa agotigire we potential mugitwika mugiaka family nake athie kwa Saimo nena mutumia na kuri ko karakura ati kagagwa kiro nyumba nginya na gym mucio na tiguthie karithiaga niguo arakwira agigutiga na nie ndiramwita na guku gwi chum yes kwa ndiramwita kundu ithaka-ini ni kona macerangeti na kuu thutha tukaingira na kuu taisi eri mundu rita riake mwana Kata Muthuri amwe ndakora eri na ndio araguthia thi tondu ati wetu amurira gym agwa guthi kuria ngime mukumwakira gym nyumba aragirwo gym Muno kaje ro guma thirikari gutiri mundu tari maheni maheni muno Kenya ukagathirurukania nawe mieri iri gakona kumbe ukagacoka riu gakeikaria eke atia kamberia kuga ni scam ege atia iko ni scam nda ngurio rabia kuigua tumia mambia kuhinguka marabia kwa ri horo wa body count ri ni kuona marona gutirathie wega bururi nduthiete wega makaiga reke twanire ni getha areme thutha witu ri mamenye mekubura 28 na kuma 30 yes ma body count mathiete oguo na matigutaithika matigutaithika no wona ni mwitio ni mwitio na gukorwo ati itumita ri na kuria iri ni mwitio tunataka ati ku keep shape ura keep shape ginya ndoro uragia kana ona kamwe urenda ku keep shape uramba gukwa ati urenda go shape we uri ni ugu hana ri na ni ngwitikirite ri ugiukana na ngikuona ndakuonire hana ona wina kilo 72 yes na ngiganira na niyo na nie ati ndi muru muno ndina 70 ri we no wongereire igiriri thina aku niki yes oke to ikara hau tuthondeke twana ungimana na ngikanda kuuti ugo mari jesi macio ni mamanganagia ungimana naki na we woka urenda guka gwithondekera ungi turenda guthie ati gu shape up ugie na flat tummy ucoke wona ne oka flat tummy ri uge nduiganire no urenda guthie na mbere wenda kugia na abs ni getha ugekira kanyamu gagekiragwo haha ugu ndana mukonyori cienja igatigwo nja ni getha tutwaranite oguo ri arume othe gutire mundu tarona mukonyo ati muhiki ucio ena ngunjo guku guo nda iria arume meriragiria ti mundu thenda kugia abs aza na kura itoneka goro guthia merithia yes na cie wira murito muno guthondeka gucithondeka ati tuthiete ugu akirite kanyamu kau coke uguo mukonyo winja guo ndirahutania na mwiri akagwaka ikirite gakinyite haha na gatirahutania na mwiri acoka agekira ga short yes ndio kuona na sport shoes yes ndio kuona na gakuvia kali mundu rahura ngovu ndio kuona na mutumia waku your wife andu othe marathima mwiri na wewe na gata arume othe makaiga ati ura muikire
Ekodera udira boka mundu ka. Ora ka mundu kale. Akata kuanereria. Gerea gukona kagona ni uria. Ni no ona riri. Kauruga gerau. Ona ndaigere ciena thina uriku. Umia yaku nani nyumbi yakwa. Thina wea. Thina wea. No tiatuike ati we. We. Kwacha ni ithathatu. Ndakwira ita maita matatu. Ta mundurume. Maita matatu. Tadu amatengana mahenya ma 100 meters. Yes. Niguo ega ite. Niena na tucoka. Urekira tumangere. Aku kamangere uguo. Mundu akona agacoka gaku kaibeire. Niena ni ndena gatakara ko kana mukorobia. Karamete na guku kiana gacha kana iguru. Ego ndena ko. Tutwara nete uguo ndu marauga atia. Tutwara nete uguo. Ora ni uguthie. Athie. Oka beta te kuita maguta ma ndui. Thina ni ugutuma uite weti utindo githie gym. Thina uri kurira gwakwa ri. Aboge kana we. Aya kana nditukari horo wa maguta macio. Urera mundu mugia mwana. Agakwira abaterere. Baweterere. Nyape keep fit. Aturaga gym. Utwarithia meithikiri kou. Aikohaga master date. Agathambira kiria guikageria kingi ni bice kou. Ekire tumangere na kanyatha. Ni akiriga ma aerobics. Hindi o we nawe urageria gutua bengi. Ngauthira computer. Elo muige wega. Aki babe Leo has been hard one. But aguikeria. Ena thigi no guo. Ekire tunyamu tu na gaturaki. Agakehura selfie. Kehura selfie hari oguo. Ukambiriria ukona nima. Ni ambia kugia raini icio. Hera ini umaga agithuri harurukite ogu. Ici ingiri igacoka ikega ogu. Yes. Ni undu wa manyamu maria moyaga oyu. We ona akigucia ndaku na thiini hatie kiruke. Kiruke. Ni kibali. Nikio gituturagia. I'm telling you. Si mambo ya kuwa profesa. Hapana. Ama kuzaliwa katika nyumba ya utajiri. Ama kujua sana ama kuamka mapema. Tushaona matajiri wakifirisika sisi. Na tukaona masikini wakitajirika kabisa. Tukaona wenye tabu. Wakikuna tabu zaidi. Lazia timugu hayuko nao. Na matajiri wakitajirika zaidi. Na matajiri wakitajirika zaidi. Yes, mena yothe. Nime ya Ngai. Ni gukoro mundu akiri muoyo. Yes. Ni ati ugakoragwo ati wi hau by the way ira ni turani uratuthikiriirie. Umuthi ningi ni watuigua ithuĩ ni twaroka. Yes. Ai undu kana henio ni mundu ati akwira ati nikio gia Saimo. Ati ona kana kumenya kuhoya. Ati ona kana kuria wega. Pana. Kana kuroka tene. I'm telling you. Nime ya Ngai. Yes. Na indo ciothe ri. Ni Ngai uheanaga. Na kaweka kanini kaiganite tu. We urianagire na ki? Na thamaki. Kana utuike mbogo mwitidia. Tonginya. It's either way. I'm telling you. No Ngai ati gwario Ngai. Kugato we mutheni wa thina makiria ri. Atiriri. Kuragia atiriri. Koreciria Ngai ni gukokire akiona Lazaro mena gitonga. Lazaro ari aruitiki. Yes. Ngai ati wokire ati akiona. Amenyete from the beginning tondu aragi horo akiambiriria nyitete kirikiriro. Koguo he knew. Yes. Koguo you can be. Yes. Neve ya Ngai. Tuonete maundu maingi. Yes. No riu ni hakiri tu maundu tiria tutumaga ringi na ringi waikoraga ati kawega ga kanini kangituma urianire na thamaki ni kararega. Ni karora. Muthuri murata wakwa wi ngari ici nene. Ni ndu aciona. Yes. Mataka ici nene. Ati ya Japan. Yes. Kariu kigwa ti ya Japan urecira ni yako. Jeremani. Okoro ti Jeremani ni yako. Italy. Na Britain. Kora wiwa ngari acietagwo Range. Yes. Na Randi. Ciekaga atia. Ciumaga. Eni. Yakandikire Range. Yes. Eni. Waje gacoke kaheo ritwa ringi na thutha. Sport. Aca. House. Nyumba.
house nene Njoroge house ngari zitiko cie nyingi acha ona ngitwiria bypass ndu thia kero muthenya umwe yes utwirie ukame ona hau okorire nguru mono by the ro menye na makanika athondeke athie test nayo athire test nayo kana amagira kwa mwene nigetha agathie nayo rucio garage athie nayo garage rucio ati ngari oro uguo muthuri acha Igua kwaja ona igua igua ati anga suspension cia watu igua ati ni airbag airbag ina ne ikaraga no ithukie igaikara thi hari eri ati na yathukie mwene 250 muthuri na icio nginengera mundu witwo stano ni ukuona ngari njega ati ni ukuona ngari njega no na ngari ina insurance ya comprehensive ti third party comprehensive ure andu aya nao ni andu amagegania muno ugacoka on top of that ugacoka corona arata nduri mundu ni wagigia arata wakona murata we athia na ngari etagwo axio but is your friend ni murata waku ni murata waku by the way na mukionanaga Ewa agacoka ri murata your friend ri agecia ne kwenda guthie kweganithia ni agakihoya reji ndagukihoya andu recio bako mariaga me ngari icio ena ngari nyingi ego za muno ukimoya ngari ndagikuima na tuike te vio ne gukuhe bako mariaga muno kiru kia mbere umwira gotene ukamwira muthenya munari ni kwenda ukahe ngari ire yaku niguo ai kurie riku itoringia kiri na ithatu at his disposal riu uyu nake ri murata we amwirire arenda ki reji house yako metare juu embeta house Njoroge house la dire se bako barega muno bako nekera ngari ira ki na maguta itangi iyoru yako nekera ngari na itangi iyoru amurata kauga itu nako kanekerwo ngari ri athia na guku ati kundu aratwaraga andu makone migunda no ere muruti tia muthuri ekoraya muruti no tia aro ni orumono nane akohoya ngari wacoka akiona by the way ri na ri arathie na kuru muruti ri muruti ira kwendaga uthie na Prado kana uthie na makari macio manene ngari ici cia iguru icio cia iguru ndungithie kou ndungithie na premium na filter na githie tiguo ithe ndake munegera ngari itangire yurite aracokire kumeona guku social media kaandikite ati hii kitu inakunywa kama siet ego kaandikite na kama social media ai hade to ijeira emara yokania no zionea mwe gari posta kugukondea akiri ya social media ne koita posta go na kereza kinyanga namba tondu riwe ona tiwe mumenyi ne mundu ngira muhurire amuria kaigania karwara ri wina ngari yaku amwira ehetiwe winayo Adrage me ona me suppose that go social media na raiga nyamu iranywa ta siet nedo kanyo takai tereri yo kabala ngari orumu wali na orumu ko yo leta itangio konate nuthu na nei kaikorokirie adindi ogwa kama mana ihenya mutwe-ini ukona kuyuri au ne ngiri 5 na ne kuga ndenge gocokia wana ne ngiri 5 no we mucoku ana ko muhunduku aria kuota tondu ngiuma itangivuru aria kuota ne hweri wakiuga ri hatiri undu ungi karicio ci matangi manene wakiuga atiri hatigirira thina ai no angamite 5 we umenyerete axio wekira mite 5 axio wekira ngiri 3 kabatia tumite tuna kameria kwega ne kunywa na riu Yabadedi ewe nori awe si tondu gitio ni atere tondu murata waku ugithie ukiyurie ndungicokia ngari itari ngunengere ngari na maguta ucokerie itari kohana gatia gitio riu ni gwithio ukiyurie ona nikendera kunengerera na maguta nigetha ndukanacoke guka ku ngai ndukanoke kundehera ngano ona maita maingi enda ukaneanira petrol-ini endi njiuru bas haya
Twende sasa. Tusharudi Nairobi. Nenda uyorie ngari yo. Ni. Tondu ikorokete hanini kuota ri. Na kuota ine rai harokete hanini. Ya guguti hara yakagia tao. No ne athie na hacoka. Njekera cigana. Yoria. Ogambia gucuthia kiria. Ogacuthia bombo. Ukona ngiri kenda. Ugacuthia haria. Ukona. Ugacuthia ringi. Twarabu. Ugacuthia haha. Ndikinyete gakuota ina iguru. No tuthiete. Ugacuthia ringi. Haya bombo-ini. Rathi kuga 16. Ugacuthia haha. Kuota. Ukona nitigitie kamwe. Ugacuthia ringi. Ukaruta thimu. No kauma. Kamihura thimu. Kamihura mbica no kandika ina kunywa kama siete. Edward Izu. Na wale hoke yorio. Edward Izu. Edi. Yes. Anoyo badire ngari icio. Ngari icio ni nyamu no kore ngari na nikio ndagurie ngari icio na ona mundu ndangeia. Uria yothie nayo. Utire ndokeia utire mundu keia gakira ngari ngiri 20. No ye ngari watwathie kumendia Mombasa. Aca. Ana githumo na guku. Utire. No ngimekua. Utire. Tia mundu thiranagira nayo. Utire mundu ena ru tondu ni oi. Mundu no kiria arute kuguru. Mumererie yonaga waingira petrol station. Kaga thondeka mumero. Kanyitwo ni kiegeza. Thondeka mumero. Kuma hau riu ni gukuonia nganga mbute. Riu nawe ri. Tondu kwendaga maica ma kwionania ri. Nĩwega kwamba kũmenya ĩtimenya nĩ ngari icio ciana kũu icio igua ndakwĩra rĩ. Yes. Icio makari macio rĩ. Rĩu nĩ maritũ. Ici nĩguo arĩnji randi. Icio itiendaga ithako Muthuri. Ona igĩkuana nayo gĩthiũrũrũka nayo gũkũ rĩ. Nĩguo mũndũ ũcio e handũ araiya thirikari rĩu. Ena tenda cia thirikari. Tenda cia thirikari. Ũronekera ngari ĩyo kuma Mombasa. Yes. Wambatie. Ni. Agere ndaiguĩte ngoni gũkũ akiuga he anengeretwo ĩkĩnyua ngiri 40. Tikabo ngĩgĩthire na ndege. Arajira nginya muthi ekunyaga moni cieri ugwa ngĩciria kũikara ngari. Tikabo we thie na ndege. Kama ũthiĩ na ndege. 40 rĩ. 40. Na nĩ gũthiĩ na gũcoka. Ndiĩ kanyua 40. Na town service twa Mombasa thikũ ĩmwe. Nĩ ũndũ mũnene wĩkĩte. Yes. No gũthiĩ tu Mombasa na ũgacoka. Ni. Ĩgakorora wĩ ATM-inĩ ndũĩ wake mĩpaki o hau. Nĩgetha ũrute mbia. Ĩkaiga we ndũnjũĩ wega he. Ũrũgamĩte thi. Ũkĩruta mbeca. Nĩgetha we. Ndũgakora handũ mũndũ arũgamĩte akiuga atĩ njĩkĩra ngiri 2. Na nĩ kũrĩ andũ a mũthemba ũcio by the way. Na nĩ wega mũndũ agethima ona nĩ kũrĩ andũ menjambio njũru mũno. Yes. Kũrĩ andũ na no amũhe ngari. Amũhe ngari o ũguo hatarĩ na thĩna. Akwĩra ũkaigua aiga atĩ kaita gagĩthira na ngari ĩrĩa ya Kata. Ĩyo nyamũ nĩ ta handũ ĩraitĩra maguta. No ĩkorirwo nĩ thũku. Akorwo nĩ thũku nyamũ ĩyo. Bana. Handũ haha Meru. Na niĩ ngari yakwa haha Meru gũthiĩ na gũcoka. Nyua ngiri 4 na magana macio. Ngiri 4 na magana 5. Ndirathire nayo ngari ĩyo ya mũndũ ũcio Muthuri ũcio. Hau hatirĩ ngari. Ningĩ mone guo kũrora mwena wa maguta. Hau hatirĩ ngari by the way. Hatirĩ ngari hau. Hau nĩ body. Engine. Ubuthe. Nĩ ngũrũ taki. Nyamũ ĩyo by the way gũtakĩrĩ ngari ĩngĩnyua ũguo kamũreka. Aranyuire mbeca cigana. Gũthiĩ Meru na gũcoka. Mavio are speaking. Yes. Kũmĩihũria itangi tondũ ndamĩihũrĩirie harĩa Rũirũ. Hau itangi. Ndamĩihũririe na ngiri 9. Ngĩciria ndĩ ũguo ĩkĩihũra. Yes. Ndĩraikũrũka nayo nginya Meru. Yes. Ngĩcoka ũguo rĩ. Ngĩcoka. Ngĩharũrũka harĩa hetagwo Kambiti rĩ. Hau. Ĩronania tawa. Ndokĩra kũnyua maguta keno. Ndokĩra kũnyua maguta keno. Ĩronia tawa. Yes. Ndĩragĩciria atĩ hatikĩrĩ na thĩna nake ndĩmekĩra ngiri ĩnginyia kĩ? Ĩnginyia Nairobi. Arakwaria tawa. Nĩ ngari rĩu. No ngĩmĩona gũkũ. Yakorwo nĩ injini ĩraita maguta kũndũ. Nyamũ nĩ nyamũ. Hatirĩ wĩra hau.
Waki rokoria thiri ni ngari muthemba uriku okerwo ni V8 ni V8 ya beturu ni ya beturu 4.7 ni 4.2 kegethi 4.7 ngethi Meru ngirikana ndeke kinya Meru ngere na thuri arata kwere maigite cia umuci mundu agathi na gari kanini ratha kwa njira atiriri ndikwehire kuma twathurana Nĩũkũmĩiga nĩũkũmĩtiga ndagia mĩgũnda akanja atiriri na matiragũra gwĩka atĩa ndathiũrũrũka na gaka ĩkaratũraga hau mũciĩ gaka ndagekĩra 5,000 rĩ ngoragwo ndĩ sawa gũthiĩ wiki ng'ima thiaga wiki nako no rĩu ĩyo rĩ ta imagine tũikũrũkĩte na ngari ĩyo tũikũrũka nayo Meru na no we ara tũnengeraga ngari icio nĩ mũndũ ũtarĩ na understanding ndaramenya tondũ akũhoete tondũ rĩngĩ arona gakari gake nĩ kanini exactly nĩkĩo arona ngari nene ndaramenya atĩ oguo ĩ nene noguo injini na ndoria atĩ na ndoria ambe akĩũrĩrĩria mũndũ nĩ akĩũragĩrĩria no ũhũrĩre kerũ murie nyamwire yakunyanaga haha ri tanda nduga kuma ha guthie Nyeri town ri ingenyua ta kĩoguo rokore no anga 15 hau umetwarithitie wega hindi ndukinyite 1500 kana 50,000 kewe nikiwe aiga ala mundu ine na gatiro gake au no amenya wega uria werwo niwe amenya uria werwo werwo ndaganaga ngiri 10 cigana na ithano Waru urona gikari kinene oguo nduramenya injini uri hana nduramenya injini ihana atia ugacoka nawe tondu uturaga overtake-agwo ri urenda ku overtake igakeria tawa haria gatito alongo yoretie 18 igakeria tawa gatito ogakuga ngari ene nĩ umbuthĩ tondu kangocori we no ũkũhĩtũkaga ngari ciothe wathiĩ ũrĩte kũrĩa nginya ũregetwo ũgĩkinya maguta ũthiĩte gũthiĩ atĩ nĩ kũhuhia ĩrahihia eni nayo tũrĩte gũkũ na premium nyoka kwĩ nyamũ inyuaga ciendaga arũme ũgathiĩ ũkona ngari nĩ ĩrathiĩ kahora ngari nĩ ũkamĩ overtake ũgakena atĩ nĩ overtake no mwene nĩ kĩĩ kĩratũma mĩtware kahora kwĩ ngari ikundaga wakũnengera ũkakuga ngari yakwa nĩ umbuthĩ nĩ body ngari ĩyo nĩ body injini nĩ umbuthĩ nĩ gĩko mũnyuĩre ũrĩa ũranyua nyamũ ĩyo no nginya korwo ĩna thĩna ĩikora problem gũthiĩ nĩ ĩrathiĩ no rĩu rĩ ai asa ngari ndiaguo ate ngari ndiaguo konyua guo aguo konyua atia aiko okwegetaga uguo na kibara ogwicapota na kibara okinya maguta nigetha overtake ngari ciothe kuthiĩte gũthiĩ ocoko kambĩkĩra gũkũ social media tĩ ngari na kunywa kama sieti na ndio wona we mwene amĩkĩrĩte ndatũraga nayo na we nĩwe waicicire ũkĩmũhoya na ũkiuga nĩ ũrenda na maybe gatagatĩ-inĩ ka ngari ciake nĩ arĩ ingĩ-rĩ kwĩ ngari yendaga atĩrĩrĩ na rĩu okorwo nĩ ngari icio ciendaga mwaka o mũrĩana mũkabuĩrwo mwĩ hamwe nĩ mũgekĩra maguta mũrĩ othe harambĩ mwarugama betoro-inĩ mũkauga iũria haha nĩ kũrengana mũkona anyua 18 na mũrĩana mũgera no mũndũ 25 na ihenya mbeca cia na ihenya mũgacanga ningĩ mũgĩcoka 25 mũgacanga mũndũ ona tikaba ingĩgĩthire na ngari yakwa yanyua mĩtĩ 5 mĩtĩ 5 times 4 ngiri 20 ni ngiri 20 ũguo maguta marauma hau kĩndũ gũtirĩ ngari icio gũtirĩ ĩyo na no wage ĩngĩkorwo yuma tawa no wage kũmĩiyũria ngiri 20 no ĩrege kũiyũra kũruruma tu ĩnyuaga thamos ĩkanyua thamos 1.7 kĩra ngiri 20 atĩ iyũre mũndũ nĩ atigaine gene ũthiĩ wĩkĩra ngari ciene social media okorwo nĩ ĩranyua-rĩ tigana nayo we tigana nayo ndũkanahoe weina na gatirũ gaku no kamba kũria ũhoro wa ngari mbere ĩni uliza no korenda ngari ĩtaranyua-rĩ ũguo kwĩna andũ aingĩ mũno mena kanyamũ kangĩ getagwo kĩrĩa aruto injini yako tekinyĩte ngiri ya 600 ukenda kwa overtake wamba kũruta ibuku
Akaramu. Weke mathabu. Area guko gwĩũkĩte ri. Erokana 50 kilometers per hour. Erokana 75 kilometers per hour. Aya, ino nao imbere yakwa ri. Irathiĩ na 65. Na niĩ ndĩ thutha wake na mita 8. Ngũgũthĩrwo ha. Ukamaka harĩa ũgũthĩrwo. Ũgekĩra X ibuku-inĩ harĩa ũgũthĩrwo. Azoko kala mothigari ore kore hakuhi kwe police station ire kwe hakuhi kore onge report. Abatire ke no katillo ake no kau. Aza ka godie gwito kau ri. Alto godie gwito ngirita to ne gothii na njoke. Ere ajirigite na kou ri. Henda kuria ke batara ka ngocoi. Agatiari na andũ aingĩ. Aca. Kari na ndereba na atumia arĩa a thutha. Ona ndariga kwa maigire thutha nĩkĩ angĩaigire ũmwe hau mbere. Nĩgetha karitũ ena. Asante sana.